Kaunti ya Naikuru ikimurikwo kumana na thibindi iria arwaru a COVID-19 marongerereka nayo ihinda-ini ria mweri umwe kuma bururi uhingurwo na arigiti arwaru thibitari-ini cia muingi thiini wa kaunti ino kuria arwaru aya makoretwo makihura hudi kwamukira urigiti nao noguo marekora making'etherwo ni ũgwati wa hakuhi wa murimu uyu. Na nikio turera andu aitu ungiona nduri na mask iria yagiriire ndukone mundu ucio wa COVID. Agikorwo ukuona environment yaku ni gutuma utwike infected ehera no cio ni watho Occupational Safety and Health Act yugite agikorwo hari urarutira wira ni urona ni hazardous ni handu he gukorwo hagikurehera thina wagirirwo kwehera. Mateta mao manene marauga ni ugitiri wao kuoyo no huthu ni thirikari kwambiriria indo iria maraheo cia kwigitira iria marauga ni cia gĩkĩro gĩa thĩ undu uria ucungiriirie urugamiriri wa kĩbũrũri wa kĩama kĩa arigitani gwikinyia kaunti-inĩ ino niguo kunanira njung'wa na atongoria a kĩama gĩkĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. We also have challenge with the provision of PPEs at the moment that we really demand that the government actually to distribute. We hear they have over 6 million PPEs at KEMSA. Can they distribute to healthcare workers? That quality of PPEs as well has to be checked because we feel the quality of PPEs are not up to standard. Why? Because of the number of infections. Na nikio turauga ati ithuĩ demand citu ni ya mbere no nginya o county gukorwo na thibitari cigeirwo madagitari na ikorwo na indo ciothe. Thirikari ikorwo ikiriha biru ciothe mundu wothe wina murimu ungi mundu wothe mukuru mundu wothe wina nda no ni leta colleague witu kuma Siaya muritu akigia COVID agithia kwite agitiga mwana munini ucio ti mundu wagirirwo gukua. Kiama giki kirauga na kaunti ingi kuri arigitani amwe maigirite mabuku-ini ma arwaru a COVID-19 makinya ma kugitira arigitani matire maratacukio na njira igwete. Ta muthenya wa Jumaa twari Uasin Gishu County umwe witu akirwara wira-ini agitwika symptomatic ndatwarirwo isolation na protocol citu ciugite ungirwara wi wira-ini ri wagirirwo ukorwo kirorwo ni uria kwandikite na angikorwo wina symptoms wagirirwo gutwarwo isolation. Thibitari ta igiri uguo cia private ikimurega mundu wi critical iria yamuoire etagia 200,000 akihota tu kuona 100,000 na agihota gukorwo akiriha. So we really call on the county and the national government, even the state of clerkship, the rooms that we are using to clerk and see these patients are congested. So we call upon the government that they really need to take this wave seriously. Otherwise, we are going to lose very many healthcare workers and we are also going to lose so many people. Gukinyeria riu arigitani 317 niyo magwatitwo ni murimu wa COVID-19 magituranirwo na marigitari na atungati a arwaru aria maigite miturire yao hatikaini makirigitira arwaru a COVID-19 ciĩgiĩ ugitiri wao ikiyumiria mahinda kwa mahinda kuma kaunti itiganite. Ati ni mekuiga mbeca kando gutigirira mundu wothe muruti wira wa afya urarwara ni megukorwo makimuthondeka. Turoria mbeca ici cieko nyingi ni tuthungukite mathibitari tuthiete Turukana tugathie Uasin Gishu tugathie Trans Nzoia tugathie Nairobi na tugoka Naikuru na ni tuonete guideline cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ uria ciugite gutirafuatwo. Ni ndi bururi wĩingĩrĩte kĩhuhũkanio gĩa kerĩ kĩa mũrimũ ũyũ mũigana wa arwaru ũkĩambĩrĩria kwambatĩra ihinda-inĩ rĩa ciumia 3 hĩtũku. Kĩribotera Inooro TV njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.